Nĩ gĩkeno kĩa mwanya kĩrĩa gĩkũgemetie tabarĩra ya njanjo ya mũtũrĩre rĩrĩa Ann Nyambura kuma itũra rĩa Eburu kaunti-inĩ ya Naikuru amũkĩrire kĩheo kĩa nduthi hamwe na generator thutha wa kũhotana gĩũthi kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere kĩa Haũrũ. Nyarĩ kuma Kameme FM, Kameme TV, tabarĩra ĩtagwo njanjo na mũthenya wa ũmũthĩ. Akĩamũkĩra kĩheo gĩkĩ, Nyambura atũtarĩirie ũrĩa aiguire ciĩgiĩ kĩhĩtahĩtano gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya njanjo ya mũtũrĩre ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Man Nyarĩ, na hau akĩgeria mũnyaka wake arĩ na mwĩhoko wa kũhotana, ũndũ ũrĩa ũkinyanĩire ũmũthĩ. Ngĩthiĩ kwa Mpesa paybill, ngĩreherwo business number, ngĩkĩra 777892, ĩkĩndehera account number, ngĩandĩka bike and generator, ngĩbuatithania na unique number yakwa, ngĩandĩka 2 ĩrĩa ndarĩire nayo, ĩkĩndehera amount, ngĩandĩka 20 iria rĩu mũndũ ararĩo gĩbaũ, arabu rĩu ũgekĩra kĩrĩa pin number yaku ya Mpesa, ũgatũma. Nduthi ĩno mũthemba wa Yamaha Cruise hamwe na generator na iria nĩ cia mũigana wa ciringi 104,000, Nyambura augĩte ĩgũkorwo ĩkĩrutithio wĩra wa boda boda nĩ mwanake wake ũrĩa ũkoretwo agĩikara mũciĩ nĩ kwaga wĩki. Nduthi ĩno bangĩte kũrutĩra wĩra wa boda, nengere my son ũrekire form 4, kamũira kĩrĩa cukuru ĩhingũrĩtwo mweri wa 9 athi college, ambe arutarute nayo athi cukuru njethere mũndũ. Gũkĩrĩ ũguo, arĩa othe marathaka gĩũthi gĩkĩ nĩ morĩtio kwaga gũkua ngoro, Nyambura akĩmahe mwĩhoko mũthenya wao no ũrĩkĩa, kuona gweterera nĩ kũrĩ umithio. Na kuona kĩhĩtahĩtano gĩkĩ no kĩrathiĩ na mbere, andũ arĩa marotha mena mweke wa kwĩhotanĩra ikabũ cia iheo iria nĩ hamwe na nduthi ũndũ ũmwe na thimũ. Kũnengera cabi cia nduthi yaku nĩ wa ici no ciringi ciaku gĩbaũ, ũgacikĩra thĩinĩ wa Mpesa paybill number 777892, account name hau no hena ũhoro rĩu, hau nĩho ũracaria namba ĩrĩa the lowest but the most unique. Ndĩrenda ũharũkie harĩa nduthi ĩrurumagĩrio. Alright. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Ndĩrenda ũtancabi ĩyo. Alright, we ũratwĩrorera, ndĩrenda ũkaririkana atĩ